gicigo kia ũmbunge gĩa Kasarani kwa ihinda rĩa mĩaka 20 makoretwo makiamũkĩra ciana iria itarĩ na areri kana arĩa matiganĩirio nĩ aciari ao kuma matũra matiganĩte. Kiuga ona wona ciana ici theũkĩte ũũ, amwe ao magĩũka gũkũ makoragwo mehatĩka-inĩ. Ciana nyingĩ ikoragwo ciũkaga na maũndũ maingĩ mũno. Imwe nĩ ũndũ wa kũrogotwo kũrĩa cikorwo cikĩtio, nĩ ikoragwo irũmĩtwo, ingĩ ciahota gũkorwo cikĩtio rũĩ-inĩ ũkona nĩ nũme ta ciara, ingĩ igakorwo cikĩtio mahuti-inĩ nĩ nũme nĩ nyamũ. Twanareherwo mwana ũratetwo mũtitũ akarĩo gũtũ nĩ nyamũ, na nyamũ ĩno ĩkamũkururia ĩkamũtwara hakuhĩ na bara, koguo akonekana kaga gũkua. Ingĩ ona ikarĩo nĩ thuraku. Kule ikoragwo ciina malnutrition yani tondu aciari amwe matikorwo makenda gucirera kana gukorwo nacio, so matikorwo makirea wega, especially during COVID. Ni tondu ciana ni ciateagwo muno na ciateagwo muno tukaga space, twagĩrĩirwo tu nĩ gũkorwo tukihold at least ciana 55, no mostly tukora rimwe nginya nĩ tukinyirie 65 tondu mwana rimwe nĩarehirwo tukuna ndwe murega. No mostly juge one of the biggest challenges tukoretwo nayo nĩyo ya gũkorwo nginya ona rĩu nĩ tũihũrire na tũtirĩ na space. 99.9% matiteagwo atĩ tondu mena thĩna, mateagwo tondu aciari arĩa maramate nĩo mena thĩna. Africans tũtirĩ tũrambia gũtake issue ĩno ya mental health seriously. Mundu hata gũkorwo atũrĩte ageretie kuga ndirĩ sawa na gũtirĩ mundu ũramũthikĩrĩria, na mundu ũcio rĩu akinyaga handũ nginya agakinya point ya gate. Thutha wa ciana ici kũhonokio macokaga makaheo ũtũũro mwerũ mĩciĩ-inĩ ya ciana, mwene mwana agĩthiaga na mbere na gwethanwo nake. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mother offer thĩinĩ wa adoption, na kũrĩ adoption agencies arĩa makoragwo maregisteretwo nĩ thirikari, na no ũthiĩ ona no wĩra social worker hithi vitari ona ũtanagĩa mwana ũcio na uge atĩrĩrĩ, niĩ mwana ũyũ nĩnemetwo nĩwe na handũ hande mũte kana akuĩrĩ kaba ndĩmũneane. He maratathi mũndũ asainaga akoiga nĩ ndaneana mwana ũcio, na mwana ũcio agakirio nginya nĩ igoti atĩ no atuĩke adopted family ĩngĩ, na ndũkacoka gũka kuga ndarĩ na mwana wakwa. Na mwana ũcio twandĩkĩrwo police letter yake rĩ, tũcoka tũgaikaranga gũkũ nake tukamũtwara kwa children's office makandĩka case report ya mwana ũcio, tukamũtwara igoti-inĩ agĩkwĩra ĩtagwo komito, nĩgetha igoti rĩmenye atĩrĩrĩ mwana fulani oko ateirwo ka mũkũnji Happy Children's Home nĩo mena mwana ũcio. Imwe cia ciana ici nĩ icokaga ikona kanya kangĩ na makagĩa na aciari angĩ thutha wao kwĩrutĩra na makĩrũmĩrĩra watho, mwana ũrĩa marenda agatuĩka wao. Ciana cia ihĩ nĩ cirateo mũno na ndiũ nĩkĩ, na no cio andũ matendaga kwa adopt rĩu ningĩ. In fact ona tarĩu gũkũ twĩna ciana 57 na 37 nĩ ihĩ. Kũringana na David Higa na mũtumia wake, mbere ya matuĩte itua rĩa kũgĩra mwana wao ũrĩa mũnini mũciĩ-inĩ wa ciana na kũmũtua ũmwe wao, meciragia ciana icio nĩ kũgũrũ igũragwo matekũmenya kwĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, amu mũndũ o wothe nĩetĩkĩrĩtio nĩ watho. No thirikari nĩ yarũgamirie mũtaratara wa ũheani wa ciana nja wa bũrũri kũrĩ mweri 11 mwaka wa 2014. Okay, twarĩ na ciana 4 ciana citũ, na harĩ ciana 2 twarĩ na ciana 4 ciana citũ, na harĩ ciana 2 twateithagia no tigũkĩ adopt acio no kuoya tukamateithia. Ikuo ciana citũ iria ithuĩ tũgĩte Ngai atũhete nĩ ciana 4, rĩu tũgĩcoka tũgĩkĩongerera ũcio ũmwe. Mũciari ũyũ rĩ agacokaga adoption agency ĩno rĩ magoka gwaku mũciĩ gwĩkĩra ĩtagwo home visit, nĩgetha mamenya atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ waktwĩra nĩ ũrenda ciana 2 rĩ, wĩna itanda cia mwana ũyũ arĩthomagĩra kũ, wĩna nĩ ũgũrĩte nguo cia mwana ũyũ, rĩu matuĩka satisfied atĩ kĩrĩa no ũhote rĩu kuoya mwana ũngĩ wĩikare nake rĩ, rĩu magacoka document iria ciothe macirora rĩ macicompile rĩu magatũrehera. No nginya tũkiuge tũrenda mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu mwaka wa mĩaka igana tũrenda maũndũ macio mothe, tũgĩcoka tũkĩnyitithanio na ngwatanĩro ĩho ya ĩrutaga wĩra ũcio rĩu wa kũhota gũconnect na mĩciĩ ya ciana, to mĩciĩ nĩ mĩingĩ. No ũrĩa mekaga nĩ atĩ tarĩu megũkũhũra mbica
if you're a single mother makuhure bisa matume gukoro you are married me kuhura we na your spouse na gukoro muri ciana ingi mamuhure the whole family, then ithuĩ tuoyaga bisa icio ru tukarora bisa ici ri kwi mwana guku ngihana family ino tondu riu ningi ndukunda kuheana mwana family athiarege gufit ku. Nimejifunza kudhiliwa. Kuringana na imwe cia ciana iria cikarite guku kwa ihinda o nginyagia magakinyia miaka ya kwimenya, makoragwo maihwirwo ni nyota wa kuonio wendo wa muciari kana arata, na nikio he bata mundu agaceragira ciana ici mahinda kwa mahinda. Amundu uyu ni wihuragia mathenya mamwe ma ngoro ciao mona kwina andu mameciragia. Undu umwe ukoretwo kiumira muno na njira nene ni ati ciana ici ikoragwo igietha wendo. They really desire to be loved. Todo ono kihituka uguo ni ukuona mwana ucio ni akunyita. Like the other day I just visited here in the school na gitebe ugu mwana agiuka na kijira you look like my mom. And that really touches someone. Ni ukuona mwana araina karwebo aga come up na rwebo rwa kuonania I needed love and I found it here. Chanzo cha uhai wangu na kuabudu. Nona tari ciana citu ni tuciheanaga muno for adoption. Riu mwana uyu kungikorwo aikarite kuma guku kuma riria ciarirwo agakinya guku miaka 19 na rere adoptwo abagia kuria kwani mama yangu wako wapi kai mami tu ni kai ni itare mami ngani aronire mami neke eko mami witu ciuria ta icio. They really desire kuona mundu uramonia they are still important in the society. Ana research era eketwo ni onanete ate mwana uria ukoragwo na mundu tu wako guikara nake akamunyita tu akamuhutia, that touch ni koragwo ikirehe kuhonania thiina wa mwana. Koguo we urathiuruka kuguo njara ni wateire mwana waku coka borithi mere ni wahera nyitwo mieri 7 tono mwaka kunyitwo mieri 7 tondu gute mwana ni crime cokerio mwana waku ria thina na mwana waku mwana ureretwo atari nyina ona ngeheo ki mwana ucio turana kiundu thiini. Githomo gia bata kuma kuri imwe cia ciana ici ni ati ni wega muciari ona muturiri ukinyite mwisho atanakinya gutua itua ria gute mwana agecuranagia nake yuria muturire wa mwana ucio ri ugaikara atia atari ho. Grifotera Inooro TV kuma muci wa ciana wa Happy Life Juja zitagwo Jenga Wabui.